thini wa tafarira ino wedete ya Inoro Rucini hara hothe good morning once again John Mwathio good morning once again John Mwathio ndo mawote timu na mundu kutoka Mawaka Ng'ethe na umuthi muma na woman rep wa kuria county ya Murang'a Betty Maina rureka tuigire uhoro wa umemerekia murihire umuthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi ndeka ici 30 kuma riu cigo koturugamirwo ni kambuni ya kwendia migunda ya Imara. Kambuni ya Imara MD wa twina ake guku thiini wa studio etagwo Ken wa Imara no mwite wa mburu no enda gwitwo Ken wa Imara tukwaria maundu maingi muno megie uhoro wa wendia na uguri wa migunda na gukorona kiuria o giothe kigie uhoro wa kambuni ya Imara kana na undu wa mugunda ngira guthathaurirwo wega ndumira kiuria tondu kuria makoragwo muno mekirire wendia wa migunda kana kuria moikaine muno ni kuria Joska Rumuruti na Nyuki na Matu no Kenya bende munyite ogeni ko hana atia Ken. Ni ndi mwega muno bwana Njoroge wa Githiji niguo na ni thengiu muno ni tondu wa kanya gaka wagituhe nigetha tuke tukiaranirie makiria muno tukirunge ciegi wonjoria thiini wa migunda. Karibu sana. Asante sana. Baadhi kwa nyure Gatundu gwitu ni Gatundu North jiareirwo kundu gwitagwo Makwa no ngarererwo handu hetagwo Mangu. Kundi kwino ngoi kwa nyine githofa kwa nigoria niki kurari kiki oro amigunda ndikirio Gatundu North no mucii koguo maundu makirio maingi kuu na kukire no horo ucio uragithi na mbere. Yes hindi ori coka na kukwanyu Gatundu iyo ri tondu wa gweta ri uringeithiria ikaria kurito Nyamang'ara na Banguro. Nyamang'ara na Banguro matikiriganitie na Mangu urendikirereirwo riu gothe ni gicagia gwitu. Good reke tuingire uhoro wa wendia mugunda ria twirigaine nawe ri ni watwenderie mugunda wa Joska kayuthirite ria tore haha mwiroreri wa Inoro TV na bwana Njoroge wa Githiji twendagia mugunda twitaga Joska Phase 6 and 7 na riu turari uguo nawe bwana Njoroge wa Githiji aigithia aitore makoretwo magitwirorera kugerera Inoro TV nituhotete kwendia mugunda wa Phase 6 and Phase 7 Joska na tukanina na riu nituko tukiraunchi mugunda ungi wa mwena wa Joska mugunda tureta Serene Gardens. Serene Gardens gukorerio mwena wa Joska na tugako tukimiraunch Saturday area ingi ya mweri 25 gugu tugacokeria ngatho eroreri aitu a Inoro TV aria makoretwo makigwo horo wa wigithia thiini wa kambuni itu ya Imara Land Investments Limited tondu bwana Njoroge wa Githiji tugire ati kambuni itu ya Imara Land Investments Limited ni twikaga maundu meri tuteithagia muigithia guthondeka utonga kugerera kuigithia thiini wa mugunda na twikaga uguo tondauga ni maundu meri twikaga uguo na tugatigire undu wa keri muigithia to mugunda egwatira no ni agia na kindu gigwitwo title deed tondu kwa Imara tugaga ati your title deed is our commitment ati ndungigethera riũa-inĩ ucoke ukirire o riũa-inĩ mwisho uhoro ni tutigagirira ati ni twakuhe kiruru kia uigithia waku kugerera kindu gigwitwo title yaku ni Joska hatondu Joska ni nene mwena wa Joska turendia mugunda handu hetagwo Ndovo-ini ni turia tukoragia ni nguigua ni uramenya handu hetagwo Tingiriga ni njiruraga kidogo Ndovo-ini hatingiriga na Kipawa na Kipawa kuu guothe gukiri mwena wa Joska na tukira muigithia atiriri gitumi kimwe gitumite kambuni itu ya Imara Land Investments Limited ikorwo gicuthiriria mwena wa Joska ni tondu tugaga atiriri hindi ria mundu ekwenda guthondeka utonga kugera kuigithia mugunda-ini ri ni wega akarora handu haria maendeleo maroka tondu haria maendeleo marathie wenda wagirirwo wita muigithia tugaga ati muthomi muge ni ikagia maitho na kabere wagirirwo witware haria maendeleo maroka ukinye mbere nigetha hindi ria maendeleo macio magoka bia cia kuiga ciara na ikure na nikio tuiga ati wira witu ta kambuni ya Imara ni guteithia onjoria guthondeka kindu gitagwo utonga tariu nguhe muhiano mwega andu aria magutire gugu ni kwari na Joska Phase 1 riria twathire site visit rita ria mbere biu Njoroge wa Githiji twendagia kia 350 hari mundu rathiite gwetha mugunda wake Sunday ria ngi akihurira thimu akinjira nie ndiracaria mugunda wakwa iria mwatwendeirie Phase 1 ngimuria nduraririkana niha akinjira ndiraririkana ngimuria niki akinjira ndakora haha mwatwendeirie hataiko ni hacenjirie guku guothe gwakitwo micii a very big mansion ya kirwo na bungalows wonderful muidi aroka gwetha kiage ndarakiona na akinjira ati andu aria marendia next haria twamendeirie marendia kia kiu na 750. We are talking about just 2 years. Turari oro wa miaka iri tathirite wega. Kugu tukauga atiriri no uthondeke utonga hatari na njira ati ya kiama kinene o ya kuigura mugunda handu haria maendeleo maroka. Taru muno wa Joska haria mugunda witu ri
Ningoretwo ngiraigithia ati ni hari na barabara nene muno irakwo iroima haria mwena wa Mombasa Road itagwo the Great Eastern Bypass yume Mombasa Road connect inyite handu hegwitwo Kagudo Road na nikuo turi riu yume Kagudo Road inyite Garissa Highway kanjira atiriri yoka Joska riri atira mundu ingiagira Joska highway bridge riri ugatonya na bara ya tiri na ni bara njega muno ndo ni bara njega muno haya he handu gukora junction ya guthina Mombasa Road na ingicokete gukora kuithie Ndovo-ini junction wa gweta ya Mombasa Road ri ithiete kaumirira handu hetagwo the last village Mombasa Road na kuma hau barabara ikirarami irore yuke ukeru hau junction iyo iri agutika kuingira town itie kuingira town ya Joska itie na Ndovo-ini mugunda witu uri riu hau Ndovo-ini irenda riu kuiga muigithia haria turamuiga ithania na the Great Eastern Bypass nigethe kaimirire na haria tagwo Koma o Kagudo Road itia turamuiga haria bypass irora na ruru rugano ruria andu meagwo riria meragwo kuha harwai makiuga broti cia ngiri magana matatu ngiri ona hendi cia ngiri 70 riu kia kimwe hau kirima milioni 10 koguo gutire mira kurabatara gwika ya guthondeka utonga nigwitwara haria maendeleo mari ukiogure kia haha mwena wa Joska Ndovo-ini mita 900 kuma haria the Great Eastern Bypass ikugerera ugure kia tha ici ukirorereria ati miaka wero ukawona bypass iyo yoka tono igugikinyari kia kiu yaku nigikambatira kindu twitaga value na njira muigithia atiriri haha mwena wa Joska Ndovo-ini turakurehe ri undu wake tiga gukorwo wina access ya kindu tureta Great Eastern Bypass wina uhoro wa gukorwo ati wina immediate neighborhood kana andu makite kundu guku tutiratwara aigithia ati gatagati-ini ga kundu githaka-ini kundu gutari na kindu kirathie na mbere guku twina neighbors makite immediate neighbors makite micii ya ngorofa iria twitaga mansions ona bungalows tugacoka kia giki Bwana Njoroge wa Githiji tugakuirigira na tugagwikirira gate ugacoka ugakorwo ru hau wina view ndi kana ri urare na hau ni ronire wina view njega muno ya irima citagwo the Moor Hills Oceria Moor Hills cio Moor Hills no igua hari gavana wakite mucii munene wehithite na hau agakaparis yake nene Sonko Sonko au Moor Hills mwena uri ungino na kirima Mbogo nikio tureta mugundo Serene Gardens tondu ni handu turaruthiriria atiriri muigithia wi Nairobi kana haria hangi na ni iguaga no wende mucii handu angiumaga Nairobi ndagika 45 agakorwo gwake u niguo mucii wake handu hahoreru gutari na inegene wina view ya kirima kundu kuhoreru muno wega na tugakwira ati mugunda wina maundu macio mothe Bwana Njoroge wa Githiji 499 cash wina kia gia 50 by 100 haria Ndovo-ini 499 no ni cash iyo ni cash ya godenda guthua ni riri ruta kidogo au hage gathie ndetirithetie kidogo acio tumetaga andu aria marihaga kahora kana na installments ucio kuriha kia kiu 550 550,000 tukamwira atiriri igirira 100 kana 150 icio ingi urihe kahora nguriha na mieri 100 ukuriha nginya na mieri 6 na twina muthenya munene muno mweri 25 ni Saturday ringi ni tugakorwo tugitwara aigithia ku launch mugunda uyu mweru uria tureta Serene Gardens Joska na ino niyo na mbere ukuhura nigetha uigithie giti giaku nigetha tuthie weyonere tondu tugaga ati wa maitho tiguo ki wa ruthiomi wona weyonera ni uhotaga kumenya kindu giki ni kiega ni gia gukenia na kana ni ukuigirira koguo uhure thimu ino 0717 444 333 444 333 0717 tareke ndi uria atiriri wagira 499 he kindu kingi ngucoka nyongere hiri ngitaru no ngumundu na uria riri thogora wa taito uri hau ni wega muno no uria kiuria kiu bia cia taito didi cia mwena wa Joska twitagia cie kando wa Kea na ni ciringi 35 na icio rihaga thirikari ti cianyu icio tithio rare icio rare processing ya taito no ithu tugukurutira taito na to process maundu macio mothe tutigirire ni wega gwatira taito tondu tukiugaga kwa imara you taito did is our commitment. Thank you. Ni wega gutheria uguo tondu riri ucoka ukaigua andu makenda guthukiriria maundu ndanane taito na no tarutite mbeca ciake cia taito ni kuri maigaga atiriri reke tukuongerere urihe 435 535 urehe taito kana urehe 550 tukunengere ki nginya taito no nyu murenda mundu egurire acoke mumuteithie process ya ikara kaida kaigana atia taito tari mundu arikia kuriha andu aria maragura cash tumeraga matuhe mundu wothe wagura kia kwa Imara Land Investments Limited mwiraga atuhe within 90 days good or 90 working days agakorwo na taito yake
nake mundu uria urareha kahora kahora akirikia taito ĩ metha-inĩ nikio muthi ũngĩũka Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji kũrĩa ofici citũ cia Imara Land Investments Limited niĩ ndĩna taito magana nyingĩ mũno ofici cia andũ ndarĩ arĩkia kũrĩha no nĩ ciumĩte twetereire arĩkie tũmune taito yake nake ũrĩa wa cash nĩ tũmanengerete taito ciao tũkarĩkania nao na magathi na mbere na kuinvest thĩinĩ wa project ingĩ he kanyoni karangũnyĩra mweri 18 nĩ mũkaheana taito mweri 25 mweri 25 mweri 25 ni Saturday rĩngĩ tugakorwo tukiheana taito bado harĩa mwena wa Ruiru Rainbow Resort correct twina aigithia magũrire Jos Cafes 5 na 6 aya tũratangathĩte the other day phase 4 and 5 yes acio mweri 25 magoka kũgĩra taito ciao kũrĩa mwena wa Joska mweri 25 makagira kũ makagira harĩa Ruiru Rainbow Resort koguo arĩa angĩ magĩthiĩ kuona mũgũnda mwerũ o tugakorwo nao harĩa Ruiru Rainbow Resort timo itũ nene mũno gacigana kuma thaa tugakorwo na breakfast event kuma thaa 3 okay kuma thaa 2 nginya thaa 5 8 to 11 tondu kuri igithia moragia atiri tondu tuonaga ukeni wa Imara mugitangatha migunda ri ni kuri hindi muheanaga taito tukambera mweri 25 na kuria kwa Imara Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji o muthenya no ngirumira page itu ya Facebook tukoragwo tukihe andu taito ciao tondu to nginya weterere muthenya ucio akorwo taito yaku ni yumite ni ugiraga koguo mweri 25 tugakorwo hau Ruiru Rainbow Resort tuheane taito cia Joska tuheane taito cia Malindi he andu migaga Malindi gutiri taito ni tukamahe taito Malindi phase 3 Malindi phase 4 tugakorwo tukiheana mweri 25 tuheane taito cia kundu gwitwo Rumuruti na tuheane taito cia kundu gwitwo Matu phase 2 and phase 3 take ndiurie wajira tari mundu diaspora ni arikitie kuri hari hiti yake muneaga u andu a diaspora tukoragwo na mubango mwega muno nao tondu twina igithia ingi muno angi mwena wa America angi mari mwena wa Gulf na ningi muno Gulf na tugacokia ngatho ni undu aria maturumagira ona he andu matururagira haha nawe na mari ona kuu na magacoka gutwira ni tukumwirораgira tukamacokeria ngatho acio taito ciao tukoragwo na njira igiri kana ithatu wa mbere ni tumeraga no andike marua kambuni ya Imara Land Investments Limited agitikiria hihi murata hihi mundu wa family kana mundu close kuriwe oke amoere taito no nginya twandikire na uge gibande giake nigetha tuneane taito na ni tumeraga wa keri no tumaigire taito icio kuri andu tuigire mundu acoka Kenya tondu ringi na contract ya wira kuria tukamunengera taito yake ketsoke wajire na mugunda mweru Joska wajire ora witatia turawita Serene Gardens na tuga twina site visit mwedi 25 na twira aigithia nigetha uigithie giti giaku nigetha tukanyitanira na baito ni huthu 0717 444 333 mundu ngino uge 0717 444 333 haya ndituthie Rumuruti Rumuruti na kwenda gwa mwena indo Rumuruti o muthenya ucio wa mweri 25 riria twari nawe haha twendagia Rumuruti phase 3 riu Rumuruti phase 3 tutire nayo turaruguria ni irathirire ni rathirire turaruguria mugunda mweru tureitania na ritwa ritu ria Imara turawita Imara Gardens phase 1 kuria mwena wa Rumuruti handu hetagwo Ndurumo na tukiraigithia atiriri mundu ucuthagiriria kiea gia kundu kurakora tondu Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji na mwiroreri itu tukwire atiriri ni wega tumenye atiriri tugire tuthie haria maendeleo mari na maroka tuige ho mbere maendeleo tha ici macokete kundu gwitagwo counties na riu bia cia cokio county ni kuga ati riu ti hindi ri andu othe maraugaga no nginya ukorwo Nairobi no umagare uthii ukagure mugunda kundu gwitwo Rumuruti tondu kundu gwitwo Rumuruti nikuo kuratwikire headquarter ya Laikipia county ungithie Rumuruti tha ici igithie ria njiriga gutwara hindi ria ngitware nawe haha ni ndamageririe uguo Rumuruti town no makwire ati ni makorire ati bururi ucio farafara nginya gwikiritwo kamburo ofici cia governor riu ni irakwo it is coming up Rumuruti ni gukira irokira na njira nene muno na mundu wothe uraruthiriria kuigithia bia yake handu arenda kuona kindu giratwika ati utonga wake ni urakura agiriirwo gucuririria Rumuruti muno mugunda witu wi handu hetagwo Ndurumo ni ndagika 10 kuma kundu gugwitwo na Nyuki town na tukiaria uhoro wa Rumuruti tukira muigithia atiriri mugunda witu wi barabara-ini ya kuma Rumuruti guthi kundu gwitagwo Thofiri kuma barabara yo na ni njikirira ni hindi irekirirwo ri guthi mugunda-ini witu no kilomita iyo imwe na aria mari twari nao no marute wira uhoro ucio theci ingi turendagia tukira muigithia atiriri no we position handu haha mwena wa Rumuruti ukiruthiriria handu ungiaka mucii waku na ukiruthiriria handu rucio rwaku ungiuga ati wina mucii witagwo wa gicagi na tukira muigithia ungirora thiini wa uigithia na wonjoria ndiu kana Njoroge wa Gĩthĩnji ni uyi ati thoko iria nene muno ya mahiu ikoragwo Rumuruti thiini wa Kenya na gutwikaga ati
thiini wa thoko ya Rumuruti ya mahiũ muthenya umwe wa thoko tens of millions are transacted kana mamilioni ma mbeca ni icenjanagia moko andu makigura na makionjoria kuria Rumuruti koguo muigithia wena uraruthiriria handu harakura arore Rumuruti muno acoke arore kundu Rumuruti yengi ungirora kindu gigwitwo barabara riu ni kuhingũka muno ni uguo kuratwikire county headquarter iroka kundu guku koguo ena access ya barabara na mugunda wake ni kuhota kukinyira wega na acoke akorwo rucio rwake riria headquarter cigutwika ni cia nyita thinga cia Laikipia county cioka guku muigithia ni gukorwo ena kanya kega muno ga gukuria utonga wake kia gia 50 by 100 turakwenderia na ciringi 110 aria magura cash Kunde Rumuruti ni giake bike 50 by 100 jihoru wega fiu kia gitu na twakinya mugunda turaga andu marugametwo na magethimira na makona kia gitu ni kihoru wega 50 by 100 110 wona wari kahora ni 135 gutiri kundu kungi ungiheo beite mwena wa Rumuruti ndonire cia batirite riu ginya iria ihaha ukiingira riu haria tuigagira hajiji aria moyo naku irakinyia ginya 500 uguo giki tugakwenderia 110 kashi 135 wari kahora tugakwira atiriri kwa imara tutwaranaga nawe onawe urenda kuriha kahora ikira 30 bwana Njoroge wa Githĩnji thimu yo yaku ndirona ni ikiritie mbia icio na ndio niki gitumaga ati ni raithi gukwira we ugure thimu yo no ndakwira ugure kia uria kira 30 okona ni kuiyura iyo no thimu ni ugurite tuye muigithia ati 30 kana utongo thondekagwo kahora 30 no uigirire mugunda-ini no tuike taigithia acio twendeirie kuma phase 1 nginya phase 10 Rumuruti tukanina ciothe na makagia na taito cia koguo iraruta taito ni turaruta atigirira mugunda ingigura no igure ucoke uri hicio ingi kahora na no igwa no 110 namba ya thimu ndukinyite nigetha uhote gukihura kwa imara uigithie giti tukanyitanira uthii ukeyonere mugunda ni huthu muno 0717444333 na njira nguhi ni kuga 0717444333 Gaitheria Ken muno. He was my classmate at Mutoma High. Irathomagira Mutoma Secondary. Very hardworking and truthful man. Thank you. He was my CU chairman, One Mark. Oh, Mark. Mark to ngena tondu ndia mwi haha ri tondu twanyino njiragwo kidogo na ngamenyo riu no ndamenya wari CU chairman kuria Mutoma ndakoragwo ndi CU chairman Mutoma kuma mwaka wa 2000 ndari CU chairman kuma de form 2 nginya form 4 that is in the year 2004 2006 niguo ndekire form 4 Mutoma High School na Mark twagithomaga nake na ndanauga ni ndamatongoragia kirathi kiao ndanaiga niwe wari muge biu ni ruri ndenda gucoka ndware na nyuki ni mwarikirie na nyuki ni turendagia nawe mugunda twetaga Peak View na ni thengio muno tondu kugerera unyitaniri waku tugithie mugunda na investors makiona na tukimenderia mugunda ucio ugithira riu tuna mugunda tureta Almasi Gardens eno hariu na nyuki handu hetagwo Mutirithia na kindu kiria kirangenia muno kia mugunda uyu bwana Njoroge wa Githĩnji uyu ni mugunda very special na ni project imwe ya iria njetaga they are close to my heart mundu wothe ungiuka kwa imara onawe tungiuma tuthii nawe kwa imara thaici office ingikuonia mugunda ucio na taito ciaguo wothe nginya kia gwa kia ti matha taito kuguo ndina ready taito ati ungigura kia thaici ona unjire weke nini ndikwenda ukandutire taito nengera taito uthii ngecenjerie no guhusaini na transfer uthii kwa migunda uinuke na taito yaku kuguo twina ready taito mwena wa Nanyuki a very good project turamita Almasi Gardens ene rakinya ki Almasi turambiendia na ciringi 225 wagura cash 225 na wona wagura na installment ukagura na 250,000 ugekira 50 icigi ukariha na mieri 6 na ku Almasi mundu wothe urenda kuona kia Nanyuki Saturday no mweri 18 tugakona Nanyuki wone mugunda wi ndagika o 10 kuma Nanyuki town handu hetagwo Mutirithia na undu uri wa kugegania ni ati Nanyuki ni kurite muno Nanyuki ndiwe kana ni kwina mall igiri already kwina mall itagwo Cedar Mall na kwina mall itagwo Nanyuki Mall koguo Nanyuki ni hingukite muno mundu uri ureciria ati Nanyuki ati ni handu rathi guteona hau turagutwara handu hakuina Olopajeta Conservancy kundu kwina holiday homes guthaka kwa kwirorera ona nyamu cia githaka riria wakiuma mucigo waku koguo nayo no uthii guku na wake even a holiday home na ni tuirigite mugunda witu wothe na to kuiriga tugekira mai nginya mugunda-ini tutirauga ati mai mekwa neighbor
mugunda witu wana nyuki mai me mugunda ona andu aria mecia cia number 1 2 3 tungithie nawe hau daici ni marimite makarima nginya spinach kia namba 1 na 2 na 3 muigithia tukamwira ati kia kiu turamwenderia 50 by 100 kiyuru wega 225,000 ya ikorwo ndari nacio cash akorwo nacio cash ekire 50,000 oria ngugite tutigage kuona ari raithi kugura thimu ya 50,000 no ari raithi urege kugura kiana no igithie hau thondeke utonga kuma ngiri icio 50 ciaku tondu tugaga kwa imara ona ungiuka na 10,000 kana 20 na uge wina mubango mwega uri ukuriha tutakupatia ni tugukuhe kanya kaurihe kahora kahora na Saturday no mweri 18 niguo tugakorwo kuona nyuki na no hure thimu ino o ringi nigetha uigithie gite giaku tuga namba itu ni huthu muno na ni 0717 444 333 kana 0717 444 333. Haya heko rutari turathi matu na no tuthiete Joska tugathie Rumuruti ni twacoka twathi na nyuki na twacoka riu wanjira tuthie ndeciria tutiri turarege tuthiruga matu ni ya bata muno na ndiagirirwo kuriganira twina mugunda mutheka muno tureta Ushindi Gardens. Ushindi Gardens ni a new phase ria ndari haha ndia migwetire muno no ni ndagwetire twina matu na kuri andu mokite na makagura matu no kututia miheire emphasis na tukamacokeria ngatho twina mugunda mweru tondu ucio turari naguo phase 3 ni urathirire matu riu turahingura mweru na tukahingura Saturday no mweri 18 mweri 18 twi mwena wa matu Ushindi Gardens na niki kingituma twire muigithia thie matu wa mbere ndiwe kana ni uyu ati kuma na research iria ikitwo kuma kwa land ministry muigithia na mwiroreri ni ati county iria irutite taito nyingi muno ica ikuhe ni itagwo Machakos County na Machakos County ri ni kuo matu iri na report yo yakuma kwa migunda specifically rauga atiriri ati to Machakos County tukurutitwo taito muno specifically handu hetagwo matu na icigirira ciacio ni kurutitwo taito iria nyingi muno in the last few years kuga atiriri andu marorete matu na turaugiria ati ungienda gutonga kugera mugunda tengera hari andu marathie ukinye mbere yao koguo mundu urarorithiriria matu tondu uguo tuga ati maendeleo macokete counties-ini matu ni kundu kwega muno agirirwo gucuthiriria na arorerie tondu mugunda witu wi barabara-ini irekirirwo rami kana bypass iconnectete kundu gugwitwo handu hegwitwo Kivadini na Masinga honda hamenya Kivadini Masinga bypass mugunda witu handu hetagwo Musingini only 2 km kuma Tamaki yo barabara yo ikiritwo rami na tukera muigithia ati kia 50 by 100 mugunda tuirigite wega muno na twarikia kuiriga mugunda ucio twina immediate ni bus market mici permanent uguo ni kuga ati muigithia no wagure haha onake yake mucio wake matu na riu matu turario horo wa ndagika ithaa rimwe kana less than ithaa rimwe umite thika koguo ni handu ono ungiikara wi Nairobi na uinuke na ngari nginya igutware nginya matu tukera muigithia kia 50 by 100 mwena wa matu turakwenderia na 200 cash mundu kuriha kahora mwena wa matu tukamwenderia 230 niguo na tukamwira atiriri ithuĩ imara tutwaranaga nawe na tugakwira no igirire 50 icigi urihe na mieri 6 wekira 50 wariha mieri 6 tukunengere taito yaku na tukauga atiriri bwana Njoroge wa Githĩnji na mwirore witu Saturday no twina muthenya munene wa kuhingura mugunda uyu mweru ndugatigwo na thutha Saturday no mweri 10 mweri 10 no yukite tondu tugako tukihingura mugunda mweru ucio turuga Ushindi Gardens na tukera muigithia ati no hure namba ino nigetha uigithie gite giaku ni turaheana na ihari athi 0717 444 333 kana 0717 444 333 koguo twina mwena Almasi Gardens na nyuki mwena Ushindi Gardens mwena Imara matu na twina Imara kuria gugwitwo Rumuruti ndona ni uranyita na ndirorio ni mundu atiriri kariki Ken wa Imara migunda yethara na gwoguo tondu tari nona wokire hindi yake gukiwa 6 and 7 coka itwira 4 and 5 na ciothe ni thiru ni tuge kiria gitumite andu ni mamenyete atiriri thiini wa guthondeka utongari no wigithirie mugunda-ini twiragwo ati thiini wa itonga 10 itonga 9 ciatongire ni undu wa kugura mugunda real estate koguo wenda gutuika gitonga giaka mugunda handu tiga kuga ati itonga ni cia itonga migunda ni itonga ciho riu itonga ni ithuĩ twambĩrĩrie na kiria kinini wĩ nakio koguo twatwara andu migunda itu ni tumethagira migunda ikundu kwega na kundu kurarahuka na gugakura na igithia ingi moka muno uguo tondu andu no marakĩonera ri nikio makoretwo makĩigithia mwena wa Joska ukaigua tuthiĩte nginya phase 7 riu turenda kuhingura mugunda mweru ucio tureta Serene Gardens Joska ona Rumuruti taguo koguo ni njuge kiria gitumite igithia makorwo magikenio ni migunda itu kundu kwega twakwira ati Rumuruti ni kilomita 1 kuma Rami
actually turi mugunda-ini njiraga igithia ni murathikiririo ririgire kwa Inoro rami ni yo erea makauga ni yo erea ni ndiramwirire hena thukuru etagwo ayamu haria kundu gugwitwo Rumuruti ni yo erea thitima ni yo erea haria rami iguru koguo maundu macio mothe aigithia monete ni makihotaga kuona ati no matwihoke na makaigithia na ithu na thiku ici ngamundu ngata gutunya mundu no hinya thaici ndungenda gutunya mundu ona ndungihota tondu andu ni mohigire nginya mathia nginya makerorera na mundu akarora nginya itoka icio ramwira ugacoka agoka wiko tari ku akarora taito so hora rera ni uthirite uguo ngirigana na ndirona niguo to tarugo ngirora tarugo no uhoro ucio urauga wa okay andu makoretwo magite indo ciao muno kugerera uigithia-ini wa migunda no tuga atiriri ati thiini wa kuigithia ri kuigithia ni risk taking ni kuoya risk na mundu uria ona moiku ni ugaga ati gwitigira ndau ni kuhara ungitigira ndukaigithia na kuri mundu aga kuigithia akahuthira excuse ya ati kambuni cia migunda no reke ndimwire ni ati kwina kambuni cia migunda njega muno irendia migunda miega na ni kuga ati no wethe kambuni aikoro kambuni ni heanaga taito agikoro kambuni ni rutaga taito iguo ni kuga ni kambuni njega no mwihoke ta Imara Land Investments Limited na kuri ona ingi no gukorwo ati kwina players angi maroka magathukia gutigatume mundu age kuigithia tondu ona tukiambiriria Jos kagurire kuri mundu okire phase 1 akiuga andu aya migunda be maheni ndagurire no mundu uria wagurire ici kia giake kia 350 ni kia 750 o migunda ikiya ngi fatara 600 kana 7 ndagetinda haya nitukerere ni ndatumwo ni andu a Mutuma andu agatundu kwanyu Mutuma gwitu manjira atiri weekend ona kendegia migunda mwira turirikane jeci ya gwitu ni gukua ni njohi ndiuria hiyo ngeteithia jeci ndio no uragithukuma na ni ati ungeteithia jeci ya kwanyu andu a jeci ya gwitu ni tukoretwo tugiteithania nao ndi mucoki muno gwitu ona ni hendi twirega gukorwo haria mukuru handu twakagira mundu mucii na ni tuteithanagia muno nao na kwa Imara Land Investments Limited ici turaria nawe ndina nake hakuhi 20 iri gaturu no thigwitu ngikuonia uyu no na ni marahota gwithukumira no ni gwenda kumiriria na kiaria maranyua gicagi tondu ringi andu manyuaga njohi ni tondu wa kwirora makemena tariu ni ndaciarirwo mucie wanyuagwo njohi ungithikiriria ritwa riakwa ria gatatu ni Njambi no ni ndari na baba akuire ni kiugo njohi akinyingata ndikihikia miaka 10 ngithie kurerwo ni mami eika no ndakinyire handu ngiuga atiriri karugano gaka ga baba no ko gutwarithia na mbere correct tondu twiragwo atiriri Njoroge wa Githĩnji na anake itu ria maratwirorera mahitia meri matithondekaga right aikoro baba ni anyuire ri ni ndikeyuraga na njohi ati nigetha nine ma stress macio na ni hari kindu gitagwo the law of attraction yugaga atiriri niguo nie hote guteithio ni andu aria maranyona ri ndeige wega hindi ria ndeiga njohi-ini kuri andu mangenda kundeithia ta Ken wa Imara no wende tuthii nake hitu karutaga wira nake kuria Ruiru twendagie migunda no ringi ndi njohi-ini mundu ucio na ndangenyona no ingeiga ndi ona korwo ndire wira ona korwo gwitu ni kwari ona gako ni gataruku ni gatheru njuge ndi kunyua njikare wega kuri andu mari nyona na manyende na mende kundeithia koguo twire anake itu ati mundu akemene na ndakanyue njohi age gukorwo na kanya ga gwaka muturire wake haya reke twike summary tuna dakika nyinyi muno ni kurikia turarikia Joska twina mugunda reto Serene Gardens ni mugunda mweru shwa turahingura Saturday ya mweri 25 correct tukera muigithia ati mugunda ucio wake agia 50 by 100 mugunda tuirigite wothe wega muno mugunda wi handu actually mugunda witu na no nyende tucere nawe riu na ni ngwira tucere muno nigugeria gucera wi center ya Ndovoi-ini tori urari ho center na mugunda witu ni ritho na iniuru tukera muigithia tukamwenderia na 499 Installment 5 handu rona thukuru yetagwo Sunshine Girls ndurake mihituko gakinya Ndovoi-ini wakinya mugunda witu we ndona uramenya kundu tukera muigithia hura namba yo 0717 444 333 unyitane na ithuĩ site visit ya mweri 25 haya Rumuruti tukahingura o mweri 25 yo twina timu nene muno kuria kwa Imara tukihingura mugunda ucio wa Rumuruti haria hetagwo Ndurumo dakika 10 kuma Rumuruti town kiagia 50 by 100 tukera muigithia 10,000 kwina thimu ndironire ya 250 ucio no agure cia igiri mwena wa Rumuruti kiagia 50 by 100 aigirire 30 arihe na mieri 6 icio ingi ahure o namba yo itu 0717 444 333 na nyuki nakuo tukauga twina mugunda mwega muno ready title ona ungenda guko muthi gwenda guthie nayo uguthie no garuriro haria ngucainire transfer kiagia 50 by 100 handu hetagwo mutirithia na mugunda tuirigite nawe na mai na thitimere hakuhi na turiganiti na thukuru etagwo Mutirithia Primary School 50 by 100 na 225 wikire 50 icio ingĩ kahora
hura namba yo 0717 444 333 tunyitanire site visit Saturday no yukite matu kundu kwega muno turauga matu ni ku riu kurarutwo taito muno ni kuga andu ni ku marorete aigithio the marorete matu mundu taina mugunda matu agirwo kugia kia ku tukamwira ati kia gitu gia 50 by 100 handu etagwo Musingini kilomita kindu 2 kuma hare arami iguru ya bypass ya Kivandini guthi mugunda-ini tugakwenderia 50 by 100 na ciringi 200. Haya, na no wacoka wanjira ati muthenya ni Saturday no kanire ngemurane na taito Saturday rege mundu wothe wagurire mwena wa Nanyuki Peak View 1 Peak View 2 magire taito ciao mundu wothe wagurire kundu gugwitwo Rumuruti Phase 89 magire taito yake mundu wothe wagurire kundu gugwitwo Malindi Phase 2 3 4 agire taito yake mundu wothe wagurire kundu gugwitwo ndagweta matu wagweta matu ndugwetete Rumuruti ni ndagweta na Malindi Joska 5 and 6 Joska Phase 5 and 6 yes. Acio the makagira taito ciao tondu kwa Imara tugaga yo taito deed is our commitment. Thank you muno mundu gwitwo Ken Wamburu kana Ken wa Imara ni ndu awitikira guka na tukamwendera mahinda mega mugithi na mbere na kuonjorithia makiria thogora-ini ya migunda na asante sana ndi gwitikira kuonjorithia na ithuĩ. Thank you. Tuma na kana tukurugamirio ithaa riu ni kambuni ya Imara Lands Limited na tuma na MD wao gwitwo Ken Wamburu kana Ken wa Imara na ngakio kana wake ciũria ciothe kuonjorithia ndageria kuria ciothe na ni ciacokio uria kwagirire na kiu utanacokerio ni akihena namba yake ya thimu iria mungicindanira nake nigetha ugicokerio thina wothe ungikorwo naguo kana kaundu gothe ungenda guteithio kugwa kambuni iyo ya Imara Lands Limited. My colleague Kamau on handu-ini hake na handu ha tafadha anyitite mitabarĩra ya Inoro rucini turakwira good morning ni turacokeria na mohoro maitu ma ithaa rĩa 3 thutha ucio ni tabarĩra ya Kimuri.